Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Ndung'wa Mburu na uyu ni muthingi wa ruriri ino ni tabarira ya kiratha tabarira no tukurehagira twina wa Ngeci wa Kariuki orucini umuthe ni muthenya wa Friday muthenya wa kwifarita koguo tabarira no tukumitwara kana shararuko tukumitwara nginyagia thaa 1 na kana thaa 2 tigitie ndeka 15 twi haha twina MCA wa kuria biashara ward thiini wa Ruiru Bwana Elijah twina wakili Jerry wa Mwathi na twina muthuri wa kuma kuri uguo Chinga MCA Bwana Thuku ni gatho muno ni ndu wa nyugo karucini ruru twakorwo tukiariririo horo wigie mawira na uma na point uma nayo no uri onayo kana ni uriganirwo ni kuongira gwenda kuongira horo me quality horo wa value addition ni ogwenda kumuria ona magika value addition ni kuri andu ta biashara ward matarimaga na kindu giothe nginya mai ni kugura maguraga matigaike value addition nayo bei kiambate muno andu maremwo gukigura matumbi na mbebe na mutundu wakiambate muno aya tuthina mbere na kurora gatheti na maundu maria mandikitwo tunyite gatheti ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation undu uria wekirirwo ritu kwena maundu maingi kadhaa mandikitwo thiini wa gatheti ino ya Daily Nation karatathi ka mbere man on the spot Chebukati must choose either to be his own man and a patriot and save his country or an eminently forgettable partisan wimp. Uguo ni guo gatheti ya Daily Nation yugite mundu uria uroretwo maitho mothe riu marorete muthuri uyu gwetwo Wafula Chebukati ariwe muikariri giti wa kamiti ino ya kiria kamiti ino ya ithurano na mihaka niyo IEBC. Undu ucio ni ukuthoma thiini wa gatheti ino ya Daily Nation karatathi ka namba 4 oro karatathi ni gaka ka mbere thiini wa gatheti ino ya Daily Nation how kienda farmer sues son-in-law in row of a bride price. He muthuri wiho ugwitwo Protas Wanyama Mamati uria urakorirwo agitwara son-in-law yake igoti-ini Patrick Wanjala Marango ni undu wa gukorwo ati ndari amuriha ndari atwara indo gwake no riu haha ri cira uyu wina kizungu mkuti kidogo na ni gwenda wakiri haho twerethere atiriri mundu wetirwo ithe wa mwana ri mwanake uyu riu nitanie thie njoe kairetu ge form 3 tondu muiretu wa form 3 mwaka wa 2011 hindi ciro hindi atigire thukuru nie njoe mwana wa form 3 jikare nake riu tu mwaka wa 2017 iyo ni miaka 6 jikare nake miaka 6 ciro ria tugukorwo tugicira in 2017 ri ni wa nduru wa ndiha bride price ye kana hindi iria woire muiretu wakwa ari underage. In fact ciro ria muthuri uyu agirirwo ni gutwara ri no defilement ati riria woire kairetu kari ari muiretu wa form 3 ni to assume ena miaka 17 no korwo ndakinyitie miaka 18 uguo niguo ni mwana kiwatho ni mwana uguo muthuri uyu ndiwe niki giatumire age kwaria hindi iyo 2011 muiretu uyu arutwo cukuru ri athie ahikio ri waregire kwaria in fact angiatengerete gwi cifu amwire kairetu gakwa gatikinyitie miaka 18 na kimundu nikiakoya na giathie giakahikia uguo in fact issue hati bride price tondu bride price ni gutire hindi utangimiriha atire handu watho ugite ati no muhaka urihe muthenya ucio woya muiretu wa muhikia gutire hindi utangimiriha. Ithe wa muiretu akauga my daughter was doing very well in school until she was pulled out for marriage. Up to now the man has never bothered to come to us for a formal introduction or even pay bride price. Muiretu ucio ni akoretwo agika wega muno thiini wa thukuru kuringana na ithe nginyagia hindi ria mwanake uyu okire uguo na uguo muthuri uyu atwire etereire tuindo we thina wake ona ti ati muiretu ni arutirwo cukuru ni indo eni na ni concern yakwa hau ni hweri ati we orario horo wa bride price koguo uyu ri ni tondu ni rosi ri hau ri ni amuiretu kuma thukuru no mutheo uyu ri koguo ni kuga ko ni muhe mbeca ri ndagiaritie asa reke ndemutete kedekie we na ndotatagira tu maundu tu mulwe atiriri mheshimiwa ndeuga atiriri hingo mwiri tu eherio thukuru taru ni ndu ndi maundu mamwe ne mahingicaga andu no ni taru wodi yakwa ndigende kuigua ati no woka waruta mwiri tu form 3 no amuhikia nona kana ni urariha kana ndurariha tondu
Angĩkorwo nĩ arĩ mũgĩri o hingo ĩyo wageria kũrutwo angĩugire ke mwana wakwa mbere ĩyo ti ng'ombe kana mbũri kana atĩ ngari wathiĩ woya kũndũ atĩ wathiĩ nayo nĩ mũndũ nĩ kairĩtu ina gĩthomo nĩho hena thĩna reke mũthĩ ateterwo ĩni tenda gũtetera mũthĩ ndũĩ ona cira-inĩ nĩ kwarĩ na Njoki Ndung'u nĩ andicentire ĩni reke ngwĩre kaũndũ kamwe me ngwĩciria ndaigua wathoma wauga atĩ gĩko kĩu gĩkĩkire 2011 ũguo korwo tuma 2011 tũkwaragio mũthĩ twĩ 2011 rĩ mũthuri ũcio na mũhikania nĩ mahĩtirie mũciari nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mwana wake nake mũhikania nĩ ũndũ wa kũikia mwana wa thukuru no nĩ ngwenda rĩu ndĩmũtetere njuge ũmũthĩ tũtirĩ 2011 ũmũthĩ twĩ 2017 na 2017 tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtumia wa mũndũ ũkoretwo ahikĩte mĩaka rĩu 6 na ahikĩte mĩaka 6 nĩ thoni mũno niĩ ngĩthiĩ kwa in-law kwa mwanake woete mũirĩtu wakwa thiĩ kũmũrandũra oke anjĩre nĩ kĩmekaga na mũirĩtu wakwa tondũ hau araria ũhoro wa formal introduction ona tinda warĩ mũno aretia arauga formal introduction getha akĩambie rĩu ndĩmũtetere njuge atĩrĩrĩ agĩkorwo hihi maikanĩtie itũra rĩmwe rĩ nĩonaga mwanake wake mũirĩtu wake mũciĩ fulani no andũ acio matirĩ moka kũmwĩra nĩkĩ ekaga kũu na ndangĩthiĩ kwambia rĩwe agĩrĩirwo moke na ndeto arĩo tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire thĩinĩ wa traditions ena right ya gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha arĩa moke mamwĩre nĩkĩ mũirĩtu wake ekaga kũu gũtiagĩrĩire nĩ gũthiĩ ũguo gũtiagĩrĩire nĩ gũthiĩ tondũ rĩrĩ abereke hau atĩrĩrĩ mwanake rĩ taiwa jikoni mathire magite twana twa mĩaka ĩyo nĩ tũrenda gũthiĩ thukuru mũthuri akwamba gũthiĩ kũracirio kana nĩ mwana akwamba gũtwarwo thukuru na rĩu nona rĩu ĩgoka ĩrĩa wakiri ĩragwo vicious cycle mwana waku nĩ rutirwo gĩthomo-inĩ ndwaririe aya nao nĩ moka nĩ magĩa ciana ũrenda handũ ha ciana ciambe ithomithio wambe ũreherwo rũracio ucio kwa nĩ mũthuri ũtũrahũthĩra tondũ mũikania na complainĩte ndarĩ na kĩndũ gĩa gũtwara rĩ na complainĩte ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩra arakĩmũthita nĩkĩ katangi kĩmũria mũthuri ũyũ nĩ athi atarĩrio mũirĩtu wake nĩkĩ ekaga mũciĩ ũcio na mambe me introduce ndagĩte mũtumĩire athuri arathiĩ igoti-inĩ gwĩciria mũthuri ũyũ arona kaĩ agĩirwo gĩtĩo okorwo nĩ andũ a itũra rĩmwe nĩ twa assume nĩonaga mũirĩtu wake agĩthiĩ thoko agĩthiĩ gũtaha maĩ aracoka arainũka kũrĩa na andũ arĩa matirĩ moka no gũtũma thuri gwĩciria mũthuri ũyũ wakiri igoti-inĩ rĩ na gũtũma thuri mathiĩ morie rĩ nĩ atĩ araithi thaa ici ndangĩthiĩ igoti-inĩ kuga areherwo indo ndangĩthiĩ igoti-inĩ kuga areherwo indo tondũ gũtirĩ hĩndĩ bride price ĩtangĩrĩ no ona thiĩ nĩwe igoti rĩtigathiĩ rĩũke rĩkwĩre okorwo ndũrĩ na no ũkorwo wetereire igoti-inĩ ndarĩ na indo no nĩ atĩ araithi we mũheshimiwa thĩna ũrĩa ndĩ na mũthuri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũirĩtu arutirwo cukuru ndaririe na hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩrĩirwo nĩ kwaria no rĩu cira-inĩ wa ũmũthĩ totwarie ũhoro wa cira ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩ ena right nĩgetha atarĩrio na igoti no naguo cira ũciragwo atĩa cira ũciragwo na maũndũ marĩa marehetwo hau tiguo koguo mũndũ ndangĩanjia kũrũgĩrĩra ningĩ auge atĩrĩ atwara cira ũyũ igoti-inĩ rĩ niĩ ingĩkorwo ndĩ magistrate ũndũ wa mbere rĩ ingĩamba kũnyita mũthuri ũyũ tondũ nĩ arutire mwanake tondũ nĩ warutire mũirĩtu cukuru no nawe ndũngĩmũnyita tondũ ndara complain baba wa wage complain ya ithe rĩrĩ ndĩraheo mbia umenye nĩ agwetete atĩrĩrĩ mũirĩtu wakwa nĩ arutirwo cukuru no arenda tũtangĩona charge sheet rĩu tũtingĩmenya no nĩ tondũ already nĩ agwetete hau rĩ igoti nĩ rĩkerwo atĩrĩrĩ mũirĩtu arutirwo kĩrathi na no korwo ndakinyĩtie mĩaka 18 ũguo igoti nĩ rĩkamba rĩ charge mwanake ũyũ na kĩ na defilement atakĩrĩ ĩtĩtio asa gũtirĩ by the way gũtirĩ limit gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩchanjwo na criminal act ona kũngĩthira mĩaka igana no rĩmona ũmenye igoti rĩna issues igĩrĩ haha nĩ mahinda gũtirĩ criminal watho wa contract rĩ nĩguo ũkoragwo na ũngĩikara mĩaka igana ũna ndũngĩrehe cira ũcio wa mbere ndangiuga nĩ defilement tondũ already nĩ mũndũ mũhikie ahikirio na njĩra ĩrĩkũ njĩra ĩrĩa aikire nayo ndĩthitangĩtwo hau nĩguo tũririe atĩrĩrĩ wakiri jaji agĩtua cira rĩ aroraga maũndũ marĩkũ nĩguo ndĩrageria kũ explain already mũthuri ũyũ githĩ gũtirĩ fact iria arehete igoti-inĩ akauga wa mbere mũirĩtu wakwa nĩ ahikire
hau hati mundu ra object ni ahikire nima ahikire ri 2011 ari na miaka igana miaka ni akiritie ari form 3 no ari form 3 acha ni kwa akora kinyetie kwa acio ni macokeraga irathi muno adocio ne kule rugo nona we tiga gututwara hau uratutwara MCA adocio ne angikorwo akinyetie miaka ari angikorwo ni akinyetie miaka 18 haithururu uhoro wa riu kanvasiro kiria no nyongere wa ozira wanyu ndongithira tugire wa kitu gia tiriri akigetie mwaka omwe arikie thukuru ugo tokora miaka 17 ngiciria tigwa riu turakiuga hypothetically speaking hypothetically mwana wa form 3 daishi no no gutuo muthiki ndakinyetie miaka 18 no tutinjuga nama no uso ni akinyetie ungiona ndarari uhoro wa miaka ari tianga miaka no muthurio eno riu niyo yetagwo riri muthurio ni muthurio ni indo na fatana cio muthuri moru tondu atekatha mwana kio uyu ri kaba mage guthomithia ciana maundu twari ruracio gai gutithiaga uguo ciana cia beithomithio karatathi kana namba 10 ngatheti ya Daily Nation no tuongere hanini hau nie no nyendekithie kikota kiu kingigekika ringi muhikania ndakoragio ati ni ahiki underage muciari ni urio ariwe ona muhikania muciari ni urio ariwe to niwe mwene mwana okay tondu damage ni ikikire tari ungigira mundu koguo ri iyo by the way na argument njega muno no ru ndina kiuria koguo ndathie ndaia ri nie ndaia ndigatinde ngiurio ni murio mwene nduka no kesi ni tofauti kesi ni tofauti ati akiri kuiyo raia ni kuikania maikanete ekegurie no thiini wa watho ri no hikie mundu takinyetie miaka 18 no munengerwo marriage certificate ndwagirirwo no wiki uguo no unengerwo thirikari no uthie kwa AG unengerwo usaine uguo birth certificate marriage certificate na mundu takinyetie nikio hena mahitia no ru tukauga atiri maite no nginya maundu nduracokia kiuria gya kwa MCA no uthie kwa attorney general uge ndirenda kuhikia Njeri wa Mwathi Njeri wa Mwathi ndari arakinyia miaka 18 ndari na kibande no muthie uge ni urenda kumuhikia na thirikari itikire no heo marriage certificate wa mbere ndukaria horo wa attorney general no horo wa thirikari tondu ti mohiki mothe maikanagirio kwa attorney general na gwa thirikari mahiki maria maingi thiini wa bũrũri wa Kenya matithie ona matithiagwo andu angi matikaga ohiki matithia kwa attorney general no ni mwagĩrĩirwo no matithiaga no wathũngĩte ni mwagĩrĩirwo ni gũthiĩ ona kana no ohiki ucio ruga wathingira kana no aku uguo mburu arauga ri utakinyiti mwana takinyiti miaka 18 ona ni niguo ndirauga no riu ngauga atiriri in the event hindi ria ni mahikanirie ri na me nyumba ri maitia mau ni ma mundu umwe no muthe makuagwo ni ma mwanake uria wahikia mwiritu uyu utakinyira tondu wake ni ndu wa kwa ukinya miaka riu ndani ngagio mahitia meragwo ni ma mundu ucio wina mundu ucio underage ni ndu wake ni ndu wa kuhikia tari mukinyu aya tondu we wi mundu mugima we ni uramenya niki ureka ni uyi atiriri ndwagiriire guthie na mundu utakinyitie miaka koguo na niguo ndirakuria atiriri nie ingithie njie nduka njuke nduka gwaku njie ri thirikari iguka gukwira we niwe urarera mahitia makwa kuhinga nduka kaba twitiganirie turi othe atiriri ni hari mahitia mekitwo kuhikia mundu utakinyitie miaka 18 na niguo ndirakuria hau ne twitiganiria ri uguo ne tuiguithanitie ndungihikia abotigia bocokia kiuria giakwa hau niho ndirenda ucokie nie we mwene nduka ri thirikari ikuria tondu ndunahinga murango waku ndungiurio we muici no tutiratwarana nie ndi muici ni uria njire we urenda muciari orio ndenda orio tondu arauga muciari no ina mahitia mariku wakiri atwira atiriri haha ati muthuri uyu ra complain mwana wake ni ahikirio form 3 ri agireirwo kwamba gu complain hindi yo ahikirio toko na complain ite na nikio raremo gu complain tha ici tondu hinda ni ria hetũki acha muheshimiwa riu ndirenda tumunyitage nginya yake muthuri to ucio ni anyitwo tha ici acha ndagi muciari niagoro reke ngwire bai mutiga rikie point yakwa watho ugite atiriri muciari ena responsibility ya mwana very true nginya atuike mundu mugima niguo riu tiga kunyita uria muhikania wika
niĩ ndenda either manyitwo marĩ erĩ we mũciari twacenjia bao shifting goalpost rekegwire haria wacenjeria rekegwire instances iria mũciari angĩnyitwo nĩ angĩkorwo mũciari ũcio nĩ ararĩ accomplice exactly wa gũtũma mũirĩtu ũyũ ahikio kana no aramwendia atakinyĩtie mĩaka no angĩkorwo ndararĩ accomplice haria ndĩrauga nĩ wa shifting goalpost MCA botige haria ndĩrauga nĩ wa shifting goalpost rĩ mũcimwa nĩ atĩrĩrĩ ũkĩanjĩrĩria point yaku ugire atĩrĩrĩ mwanake agĩrĩirwo gũtiganwo nake mũciari anyitwo no rĩu rĩ mũciari ũyũ na nĩguo ngwĩciria wakiri ũrageria kuga rĩ no akorirwo accomplice no point yaku nĩ atĩrĩrĩ point ĩrĩa wĩnayo nĩ atĩrĩrĩ mũciari na niĩ ndĩretĩkanĩra nawe atĩrĩrĩ tondũ ona aciari onao no nginya makorwo makĩnyita no nginya mũndũ akorwo responsible na mwana no akorwo akĩmenya nĩkĩ mwana waku areka no rĩu rĩ thĩinĩ wa watho rĩ provision ya watho ya negligence rĩ ĩkoragwo ĩkinyĩtie mwana wa mĩaka igana wakiri aca in fact negligence watho-inĩ wa ciana rĩu family rũrĩ nĩ harĩa warekereria mwana itha warega kũmũtwara cukuru kana wamuma irio kana wamuma nguo cia kwĩhumba kana wamuma ũraro no atĩ tondũ mwana nĩ aumire kairĩtu ga form 2 nĩkonire rĩu nĩkagimarire koro tuko we wĩtoro ũtekũmenya gathiĩ kahika rĩ we wĩ mũciari tũgũkũria kĩ exactly tũtingĩkũria Kameme TV Ketombe tuwe thimo rĩu koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩagiu kana mũndũ ũyũ mũciari ũyũ nĩ mahĩtia make marĩ harĩa ũguo mbere angĩkorwo nĩ etĩtie mbere harĩa mwaka wa 2010 hawo na nĩ gũthitwo tuwe thimo no ti gũkũ thutha ngura Ndongwaboro. Oro wa rũcinĩ. Nĩ mwega mũno. Ũrĩ okuo wega? Nĩ kuo wega ngeithĩria Ngai na itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twagaithĩka. Ndĩretimĩcaga ũmũthĩ mũno. Thengiũ mũno. Ũmũthĩ nĩ ta nditimũrano. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. Wambere nĩ marĩ tondũ nĩ kwamba kũrora cira ũrĩa twarĩtwo igoti-inĩ. Na ũrĩa twarĩtwo nĩ atĩ nĩ kwaga gũtwara mbeca na gũkĩaga gũtwara rũracio na gũtiagĩrĩire niĩ ona ndirĩ ndaigua na nĩ nyonaga nginya andũ akũrũ biũ nginya andũ maretwo tũ nginya rĩa kerĩ no kaigua mũndũ ũcio ndarĩ agũrwo atĩ gũtirĩ wathitangano ona tiga gũthitanganwo ndirĩ ndaigua gũkĩte kũrandũrwo rĩu ngaiga atĩ mũthuri ũcio reka tuge atĩrĩrĩ no ngakũhare mũharu nĩ tũindo aretha ahara rĩu nĩwamenya rĩu mũndũ aroraga harĩa angĩrwo nĩ mũndũ tuge mũndũ tarĩu ahara ndahara harĩa arutaga wĩra ndirikanaga mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ wakwa nĩguo ona rĩu no thiaga kũrandũra rĩu reka tuge ũcio nĩ kware mũharu ti atĩ nĩkĩ na mĩaka tũtige kũrora tondũ korwo nĩ mĩaka-rĩ mĩaka angĩathitangire hĩndĩ ĩyo ũguo ha mĩaka tweherie ndagĩka ĩno aya nĩ ngatho tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Bwana Mburu ũhoro waku mwega mũno ũyũ nĩ Munyere wa Mbarire ndĩ Kabatini mũno wa Nakuru Naikuru nĩ kũraura gũtirĩ na gũkũ twamĩtaga mbura nĩ ĩraurire no ndĩraura nene okuma iyo nĩ kũroneka dalili ya kũngũhoka tukaini witũ nĩ agũtũrathima nĩguo reke niĩ njuge atĩrĩrĩ mũciari ona tũtibatiĩ kũmũtuĩra hihi mahĩtia maingĩ tondũ kĩndũ gĩaku Bwana Mburu no kĩũre ona ũkamenya nĩ kĩũrire mĩaka ĩtano yathira tondũ no ĩkorwo nĩ kĩũrire ndũramenyete na ningĩ ndaigua thitango ya mũthuri ũyũ nĩ kuga atĩ nĩ indo atarĩ atwarĩrwo rĩu njuge atĩrĩrĩ nĩ abatarĩte niĩ okorwo nĩ mwana ta ũcio wa ndaĩ angĩũra-rĩ kana angĩthiĩ-rĩ gũtuĩke ona nginya mũciari nĩ orio na kwanza mũno makĩria nĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ nake ũcio nĩwe mũno makĩria tondũ for one mwana no athiĩ mũciari atoĩ ĩto no athiĩ ona mũciari atũrethaga mwana wake mwaka mũgima no ũrĩa wamuoire na nĩ oire mwana ũtakinyĩtie mĩaka no ĩna mahĩtia ma manene tondũ nĩ wamenyire kuma mũthenya wa mbere nĩ wamuoire na nĩ aramenya nĩ mwana exactly uguo nakorwo no oke mahĩtia mũciari akorwo na mahĩtia-rĩ mũciari no okire thutha no akorirwo nĩ maĩ na ũigua na mũndũ ahikirie mwana wake mũciari agĩtĩkĩra hau no mũciari angĩtuĩrwo njĩra ĩmwe aya nĩ ngatho mũno Mbarire nĩ ngatho mũno Munyere geithia andũ a Naikuru mũno Kabatini gĩtuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV ũcio Munyere ũngĩ good morning good morning thika kũrĩ nderwo no thũmbĩ na rũhuho
Guku no karuhuho tu no ni korona ni dalili cia kura. Thio thombe na ruhuho ni kuga ni thayo no tuthie na mbere kwana atia rucini. Gutiri na uru guku. Geithĩria ageni acio itũ hau. Twageithĩka mũno. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ itũ rĩ. Gwĩciria marũrũ marĩa mena mũthuri ũcio nĩ mamwe. Ũkĩruta mũndũ form 3 rĩ. Ndũgũkĩona marũrũ mau. Wagakĩona tarĩ kũrĩra ciakĩũrĩire. Wakiuga atĩrĩrĩ. Kenda ndũre boy ĩno nĩ ikarire mũno nani kende mĩrandũre. Onokorwo rũracio rũtikĩrandũragwo rĩ. Ĩgakĩona tarĩ kũrĩra ciũrĩire icio cia kuma form 1 nginya form 3. Wĩcia nĩcio arenda hatirĩ na ũndũ ũngĩ arenda. Aya nĩ ngatho Mũnyĩrĩ geithia andũ athĩka. Na Aya tuwe ĩngĩ ya mũico Kabebe TV hello. Ndung'u. Kijana msafi. Kia mudogo ina thayo Kenya kaunti yothe. Tugacokia ngatho mũno. Nĩ kũraura? Uko mbura ni one ne muno mburu. Asante sana. Tucokia ngatho. Kirathi ni mbura. Mbura ni nene. Nĩ thengio mũno. Na nengũrĩtie Njoni Embenesa kana kwao nĩ kũraura ndũnjũrĩrie Njoni Embenesa kana kwao kuna mbura ta Kĩrĩnyaga. Twerwo na Ikuru nĩ kũraura. Okay, thank you. Rĩu mũrũnge tonya thĩinĩ wa ndereti. Ndereti yakwa nĩ ndĩrona mũthuri ũcio takena kĩboto. Nĩ ũndũ mburu matuku maya tũtiraracia. Nĩ twĩnyitirie mũno na tũrona mwĩrĩ twene kinya mĩaka 10 ũtarĩ watwara kĩndũ. Although ona aciari na muno marekara matari maratwarira aciari maria mangi mao ni undu ge support muthuri ucu kuga tubati tutware ithuothe watu apeleke mali kama wako nayo matware indo ucoke onjuririe Njoni Embenesa kana we ni atwarite onjuririe Njoni Embenesa kana ni atwarite na ongetherie simi wacu mothe ucoke wangetherie simi wacu mothe omoria atiriri ni mareuria Raila soka kundu guku gukabana atia thengi muno mburuka memetule aya ni ngatho muno kijana msafi riu ri no ikarange ni getha guthii na mbere na kura ngabe ikayona kuga tuthii kana namba 10 ngatheti ya Daily Nation. Jirongo liable to pay Atwoli 100 million shillings. Riu niguo igoti riraugire muthenya wa ira. Former Lugari member of parliament Cyrus Jirongo has run into more trouble after the High Court found that he is personally liable to pay 110 million shillings to Kotu boss Francis Atwoli. Kiuria gya gwake mbere na turajiriria nawe wakiri tono. About uri arashiri haniki. Arathitangitwo na ki? Yesterday, Justice Francis Tuyot ruled that the former presidential candidate had, in an agreement entered into Mr. Atwoli, who had advanced him roni rwa ciringi milioni 100. Jirongo wakirire toruko ratwikire ballot-ini gugikorwo na andu 8 ri nona rĩo he igoti rĩngĩ rĩraugire Jirongo nĩ mũharu nĩ bankrupt. Watho ugite ndũngĩtuĩka mũmbunge, ndũngĩtuĩka MCA, ona ndũngĩtuĩka journalist. Ona journalist ndũngĩtuĩka wĩ bankrupt. No matingĩtĩkĩra. Jirongo ni egukorwo thĩinĩ wa list ĩyo. Karugano ka Jirongo nĩ karaihu. Irari gwatuĩka nĩ kwaheanwo court order Jirongo atĩ nĩ andĩkuĩka declared bankrupt. Wa mbere IBC ndĩrĩra serve na odeo. IBC ndĩrĩrwo na odeo. IBC ndiũĩ. Kwĩ marũa ndĩronire Jirongo andĩkĩire Chief Justice kumwĩra niĩ ndĩraigua atĩ nĩ ndĩrathitangirwo na ndĩratuĩka declared bankrupt, ndiarĩ party to those proceedings kana ndia invitirwo igoti-inĩ heane mwena wakwa wa ũhoro, na odeo na ndisavetwo nayo, na ndageria gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa registry gũgĩperuse igoti. Mũndũ nĩ akoragwo etĩkĩrĩtio gũperuse court file warĩha ciringi 50 na ũihũrie gabomu kaihũragio. Rĩu Jirongo arauga we nĩ arathire registry aoe failo ĩyo amĩperuse nĩgetha akĩmake copy ya order ici arerwo atĩ declareĩtwo. Tamborũgamĩrĩra hau tondũ he ũndũ ndathoma mwerũ. Ciringi 50 ũngĩ no wagĩrĩ no ũthiĩ botige make point no ũthiĩ igoti-inĩ wĩtie failo o yothe ya kesi o yothe. No mũhaka uge ũretia nĩkĩ na gwĩ failo citaneanagwo, gwĩ failo, gwĩ category ya failo ta iria sensitive cia ciana nĩ ũndũ wa protect ciana. No gwĩ failo iria cikoragwo in the public domain kũrĩa registry gwĩ form tũihũragia
ugathi ukaihuria wewe urenda failo ino niki riu andu a registry mona ringi urenda gutuika interested party cira-ini ucio ri ni megukune failo umithome na umake copies ya maratathi maria urenda no failo iria secretive kana iria protected cikoragwo strong room na icio citingikiuma no failo yothe registry no peruse uma point ni ajo riu Jirongo arauga atiriri arathire registry aretia failo yake failo yo ni missing ndironekana ndioikaine kuri eri riu as far as Jirongo is concerned we arauga ndonete yodeyo uguo ona ndangithie kumisava ABC na nona ABC matire marasavwo na maratathi macio uguo ABC kiwatho ri matire maramenya ati Jirongo ni declared bankrupt riu trick igokira haha Jirongo angikorwo ni mane atwikire declared bankrupt na kwina decree iyo na ABC ni mathi na mbere mamwikira haria ballot-ini wahota kuona mundu atengera igoti-ini auge yothe gikanjwo ni auge ruthi gikanjwo tondu riri ABC matiarumirire watho marekirire mundu ki bankrupt aya wa Jirongo no akorwo ni aratwikire bankrupt na ni magukorwo kwina order yagikorwo araharĩria no decide we mwenyewe go file appeal kana gucokia cira riko auge uguo arauga okorwo ni mate ndoi ri ate ndoi ni kwari na cira tocio ri okorwo ni mari there's a probability ni egu file appeal ni egucokia cira uyu riko angiucokia riko ri hatire na thina ABC ni meguthi na mbere na mamwikire ballot-ini tondu watho ugite mundu coketi appeal onokorwo kwenda guthie nginya Supreme Court mutingi muhingiriria tondu the moment a file appeal ri riu nona order ria iraheanitwo ya mbere ni amba ya hera nigetha riu igoti ria appeal rirore kana nima niagirirwo ni gutuika ki declared bankrupt no ria ndiregana na uhoro ucio wakiriuga ngoda kuregana dissenting opinion ni dissent na right of reply ni akuga atiriri ngwamba go support Chebukati na IEBC ti hindi maravet na ti hindi mara receive maratathi ma andu aria mararugama ma receive tene na hindi ria a receivaga mundu ndandikiritwo bankrupt na tondu arandikirirwo riu thutha ri na Ithurano ti undu wa muthenya umwe an election is a process the process na a process ndo kuingirira process riu ni wetukene ihinda thaici riu na ngituika bankrupt thaici ni ngithie maratathi-ini o tene ni to ria ngiuga riu nie mwenyewe nduike bankrupt umuthi na Ithurano ni gike kana ni hetukite atiri handu arokira ati ni ukuwa ni ukundunya giti hindi yangi akivetwo ciro asa ungiharira giti-ini ni ukuherio ni ukuherio na president e bankrupt Chief Justice ni ukuherio no ni no mundu teire gatiba ni ukuherio thaicio no gwenda kwira muheshimiwa atiriri hindi yangi makivetwo ria mbere ri gutiari na ondeo uguo niki akirirwo ha maratathi-ini maria already kwina muhu tondu tutikiri tura confirm maundu maya mothe ati kwina ondeo ya bankrupt IBC matirajetie go print maratathi ma ballots matirari printed gwiciria manjia go print o either ira kana iyo na nona ndeto ici ni cirari in the public domain uguo IBC matingioka mauge ati tutioi tondu uria magirirwo ni gwika tha ici ni due diligence okorwo kwina ndeto icio na it is in the public domain ni mathio nao high court kana mandikire registrar mauge atiriri ni turaigua twina presidential candidate na ni atwikite declared bankrupt is it true okorwo kwina ondeo ri tunengerei uguo IBC matingihingira hau no kiugo haha ri kiugo ni kiria wakiria uga haha ona tutautia tugithiurukia rugano rumuno ati Jirongo ni andikire Chief Justice ciro rekirwo ndirandekire bankrupt na ni ndiahutira ndekire atia ndahusicirwo in fact ri we wakiri ni uiri under rules of national justice ri okorwo niguo gwekirwo Jirongo ena kihoto kinene muno no ningi tondu ucio ni ciro uko githi na mbere koguo ucio ndurahota ku affect uhoro waki Jirongo ndangientirwo judgment angikoni ara contest uhoro uriku ucio koguo huti handu ha ku affect uhoro waki wagithii wakiri no ningi uhoro ucio ri we bwana mburu ri tondu arehe ni undu wa thiri to uyu uri haha ri wa kurihanwo ri hari thiri ungitiraiguire uri kuria no reke ucio ndi ugwetanirie na thiri uyu itwa kwetwo uhoro wa mathiri ndiraiguire kambuni ya mai tagwo Mwasco
ethiete karehera bill cukuru etagwo Shinga Gawas bill ya ciringi milioni icio riu bill ucio ndeithio karega kuriha 2022 ndirauga how we shall revisit ni tukwenda kumenya tondu niguo ndathi kuria tondu turekie thogothogo revisit uhoro ucio tondu kwina kiriro kinene muno kia andu agwakwa uhoro wa mai na kambuni iyo na ni ndire bara na mundu na nini njuga guka ingi no yo ni tukurevisit tumenye mai mararihia na njira hana ati thina na mawakiri maitu ma bururi wa Kenya na ndeyakirire ira ndeciria uhoro wa mawakiri maitu me mothe mundu othe uthomete law nginya uyu nginya LLB nginya maraga kuma maraga kinya wakiri uri urehitithirio thutha ndeciragia kone ni njuragio undu wa mbere mambe matunyo licenses mari othe kuma maraga nginya uri urehitithirio thutha wa keri thukuru iria mathomagira Kenya School of Law yambe onayo ihingwo andu ayo othe mambe macokio thukuru tondu hena thina umwe wikwo thiini wa bururi wa Kenya ndio matunywo matunywo license masira mothe ni mambe marugamio tondu riri mundu ndirandiko muno bururi uyu andorandiko ni uturanire thina right ya kwenji express thiini wa katiba ya Kenya njuge atiriri bururi uyu ona ndukoretwo ukigio ni Raila we mwenyewe bururi uyu ukoretwo ukigio ni watho uria twinaguo na andu aria ma practiceaga watho tariu turaigua twina mawakiri makiria ma makiri maigana ona thiini wa bururi wa Kenya na andu acio aingi mathomete na mbia cia gukomberwo cia help aingi ao na aingi mathomire thukuru cia muingi kwina stalemate ati mwana inchi na ikaraga atoi rucio gugaki atia na ti undu wa niki ni undu wa watho ati kaundu riu no goke anytime no riu kira kindakaragia kindegwa matunyo mari othe ni riri ungiturehera wakiri airi haha neri ni a Kenya neri mathomeire KSL marieri ukuigwa maikarania marieri no mathomete watho uyu umwe na mathomete watho botige na mararumirira katiba imwe tau ndonire thiini wa Supreme Court thiini wa cira ucio wao masinia council mwena uyu we wiciritie aya nasa ni athomu muno urakora heangi athomu muno mwena uyu wiciritie Jubilee ni athomu muno ugakora angi no theri mathomete na syllabus imwe magathoma makaheo qualifications imwe na methine wa katiba imwe no maugaga undu tofauti katiba eno ri ni ta Biblia in fact ino ni Biblia ni tuge ni ta Biblia etagwo grand norm tondu gutiri undu ungiagarara katiba eno niguo karari hanini tondu ndungiwa ni ta Biblia ndikoragwo kiria clear andu aya makiaria ukathikirira uria mamba kuga the law is very clear na kyo yo ngira uramukararia amba kuga the law is very clear riu ndina kyo ni clear ko tige ngurie thiini wa Biblia ri the Bible is very clear Biblia koragwo very clear ndukanoragane he mawatho 10 ukurumirira na macio matikoragwo ni irreducible minimums ndungigarara hau iga haha andu eri reverend eri mathiete university mageka theology magathoma theology umere mataure Bible iyo megutaura undu metauraga undu umwe magirumira theology theology oyo abetige oyo uri na wake mutura rivo ndikumutura oyo uri mwesiru oyo uri turia Jubilee ithueri no ega tutuga undu umwe tondu riri muheshimiwa ri uri arauga kaundu tuiguaga na githungu an impracticable suggestion tondu riri it is not impracticable horera muheshimiwa tondu riri ugiuga atiriri ni kweheria andu ayo othe heragwo atiriri nature abhors vacuum so there is no way tungikorwo na vacuum na nikio rona ona kwagia no hanginyo na githurano gikinyo o June Uhuru agukora ario gitiini because we cannot afford gukorwo twina vacuum koguo ri muheshimiwa ri alihoro wa watho na watho atiriri wina point njega muno no njire ri urageria kumireheri
nitakuga ati kwina mbia ikumbi nitucire ikumbi no we ndugiugo uguo No, by the way, kuga no kuo bebe Wanamburu my university mothe hende mekite uguo my university mothe ne mareritwo ne marambire control ni Ministry of Education nginya horo wa chata waragio na makero mukona campuses sigana exactly we want them regulated we want them regulated tushoke haria kanitha-ini horo wa Biblia na Biblia wa Biblia jaririo horo wa watho na katiba ni mauga atungatĩria ri mangĩũka haha mekuga ũndũ ũmwe ndĩmũhe example ĩmwe ndire wa kanitha wa Catholic no nĩ njũĩ andũ a Catholic nĩ mahoyaga through Holy Mary Maria Mutheru andũ a kanitha tugeta wa PCA kana idi ndimenyaga mũtaratara wao wega reke njuge arĩa njũĩ andũ a kanitha ta wa PCA kana Anglican kana Baptist o maugaga aca arĩa matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ through Holy Mary Maria Mutheru na magaquote Bible na Catholic magaquote Bible andũ acio othe makutaga Bible and the Bible is very clear Bible is clear no tuthomaga Biblia igere different no Biblia clear uria mheshimiwa na kila twaraga haha andũ ayo othe mathomaga Biblia imwe niĩ njeri wa mwathi ndĩ wa Anglican ndiohaga kiremba na mũkũrinũ nĩohaga kiremba no tuthomaga kĩ Biblia imwe kũrĩa andũ mathiaga kanitha Juma point of order nĩtũcoke watho kũrĩa andũ mathiaga kanitha Juma watho wa andũ Seventh Day mathiaga kanitha Juma watho wa debate wĩtĩkĩrĩtie ũngĩigua ũndũ wa gwetwo gatagati ukioira moderator ugwete kaundu kau Biblia ni repetitive no yuge uhoro wa kuraga na haha ithokere haria muico hena example tiga oguo rauga hena example ne yugete thine wa mawatho ne yugete thine wa watho uria wa Musa atiriri ndukanoragane igacoka handu hangi kauga atiriri na nigukuhe muheano muthamaki akiuga thie urage Uria tiga kuheana no ndekirwo ndu no ndekirwo ndu no tondu riu no arehe ciro ngi hau na ndona ni uranjia kuga tondu riu haha MCA twire atiriri nyona karo athire church school Uria Daudi atumana Uria oragwo nigetha oe mutumia wake ri gwacokire thutha ucio ugithia atia acokire kia mutumia wake makigia mwana na akimũigua mwana ucio gwathire atia mwana agikua mwana Daudi ndaherithirio ni Ngai no riri mundu akuraga na ekagwo atia mundu akuraga na ekagwo atia okitiga na Daudi mutha athire akiuraga mundu na akimuthika niki ekirwo to akiherithio ni akinyire Kanani atakire kio giatumire nikio tikio giatumire ni mathani agũithirie akirwo ndugakinya kuria ni mathani agũithirie it is very clear debate area mheshimiwa uma nayo ri ni ake mawaki matiraiguana reke tucoke ru haria andu aya mathomaga watho mwe na watho ndwicokeraga no matikeherio wega wa watho wa Kenya ni ndirenda kumucokeria tireheria ndirenda kumucokeria order ungiuraga na muthuri kundu kumwe kunene muno na discussion ile tuma nayo haha to discussion ile tuma nayo haha ri discussion ile tuma nayo haha ri ni uhoro wigie mundu ugwitwo Cyrus Jirongo na gukorwo kana ni agiriire thiini wa ballot yagiriire mundu ugwitwo MCA araregana na uguo tondu arauga Cyrus Jirongo mahitia make hatire mahitia namo we niguo arauga ndiarite ora Jirongo ndekugwetete ora Jirongo ni agini ukorwo ari hau iratathi-ini tutikabirie kureherwo we ngugaga mawakiri ni maramatukania abia kurehe horo mawakiri othe mabutwo no riu nyingi ndoigwa ni etikire matikabutwo point ire ndiranyita njega muno ya wakiri ni atiriri o in fact ona Kenya tha ici haria turiri twina githagathago kiria twina kio tha ici uhoro wigie mundu ndaramenya ni mwena uriku mundu ndaramenya ni mwena uriku bururi urathie tondu hatire mundu ungithikiriria ukorwo ira ri haha twina mundu gwitwo Senator Kenyua wakumana guku kiria wakumana guku Laikipia na twina mundu gwitwo Gakuya kuma Embakasi North ri ira wakira guo ndirameraga ungithikiriria tha ici reasoning ya mundu wothe
gutire mundu ungetikia tondu uramenya atiriri uma wiha tondu wathikiriria mundu ri uraigua atiriri we urarizonio tondu uronekana witagwo ngania tondu wi wa mwena fulani no ngurie kiuria we mburu ke ngurie kiuria weri hau ikarite ri ni witikitie kwina githurano mweri 26 uguo niguo thirikari yugite uguo niguo IBC yugite thikiriria uguo niguo IBC yugite uguo niguo thirikari ikirite mukonde ikauga koguo riu nie ngire unjuge good very good riu hau no nguhurira na ruhi thini wa no riri point of order abetia mheshimiwa no kiu gucokeria mburu ndirakwira u na mundu wothe uthikagiria rudiomi ru turaria anyiti uguo muige kura cianyu wega githurano kuringana na watho wa bururi wa Kenya na watho wiragwo umunyaga kahua ni kia mweri 26 na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra ũndũ ũngĩ ithuĩ tũgathiĩ gũthura Uhuru wa Kenyatta mweri 26 rĩu ya mwisho wakili ya mwisho nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũkuaga twĩ debate-inĩ comment ya mwisho nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ watho nĩ ndĩramenya andũ nĩ marakinya handũ magatukanĩrwo na nĩ marauga wakili nĩ maratukania andũ no umuthi umuheshimiwa wangithia oragane ngoro ni prosecutor na ni ora mu defend ithuothe turarumirira katiba na watho uria wikiritwo wa criminal procedure no we ukorwo na murugamo waku na nie wakwa tondu yo niyo democracy na right iria uria uraganite nacio no muhaka teterwo na no muhaka prosecution meke atia marute wira wao riu thaa ici mawatho maya twina andu maratukanirwo tondu mawakiri o mundu ara interpret watho na njirere kumufavor nikio muthweri augire kila mwamba ngoma uvutia upande wake na hiyo niyo riu principle ra apply thaa ici ngirikia njuge atiriri andu maige watho I mean maige thayo na nitugathurana ni ndirona gitumi gia kwaga gukanathurana tondu tutirakirirwo andu othe nimegwikirwo ballot-ini riu honorable Raila Odinga kana Jirongo maga gukorwo ballot-ini ri kuri ari angi megukorwo kuo na andu matigeciria ati ni gukaga guthuranwo ati tondu Kisumu kana Kibera kana strongholds cia mung'ethaniro gutigakorwo andu matikeyumiria njiri andu atiriri watho as long as IEBC ni gathie Kisumu na Siaya na Nyamira na kuria kungi na mekire matware ballot materials na tabarira ciothe cia githurano kana kurega korwo imwe ikitio kiu ni githurano na tutingi githarario no ndikire kitharario atia tigitharario andu moke mahure andu a IBC andu a IBC magirirwo kuheo witiri ni thirikari witiri muno magirirwo ni kuheo makaheo nigetha makahota gutabania githurano MCA ni gucokeria ngatho na njokeria andu othe athikiriria aria na eroreri aria maratuona na ngiurie andu a Jubilee otoguo mheshimiwa witu atwira wa kuria Singa ati githurano ki mweri 26 na no tugathii na mbere na guthurana ithuĩ kuma mutongoria witu wa bururi ni tuĩ kwina githurano na tugathii guthurana na nĩngwenda kuria andu othe maige thayo hindi ĩno ya githurano na ni undu wa gukuna Nairobi na maundu macio turona ma demonstrations kwenda kuria Inspector General wa borithi otoguo order iraheanirwo public order ira mundu wothe okumira ri mahuthire force meheria andu acio guku tauni nigetha wira hote kurutika na nyongerere njuge andu acio moka magathukia biashara guku nao matire biashara wathukia mukawa wa mundu wa milioni 5 na wendagia nyeni cia 200 kuria Kibera tutigwitikira undu wa muthemba ta ucio na njokire andu a biashara wodi gatho na ndimere turi o hamwe wira no turaruta MCA nderwo gutire na mathaa kiugo kia mwisho ni ugo tumanyika to asha MCA tafadhali nigetha ngwita hindi ingi kiu nikio kiugo kia mwisho asante sana ni ugo tumafedo out na nimaitia muno nigatho muno wakiri ni undu wa guka nigatho muno MCA ni undu wa guka